Thibitarĩ wa Nyahururu ũmwe wa thibitarĩ igĩrĩ nene kaunti-inĩ ya Laikipia ũramũkĩrĩte abithaa mũnene wa kaunti ĩno Gavana Nderitu Mũrĩithi. Na thutha wake gũthiũrũrũka honge-inĩ cia kũheana motungata matiganĩte thibitarĩ-inĩ ĩno, Gavana augĩte rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa kwararamia thibitarĩ ĩno kuona no ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra namba nene ya arwaru. Nĩkĩo ũrona tũgĩkĩra bidii thibitarĩ ĩno kuongerera mother child hospital gũkũ ya itanda 120 na ona kũrĩa Nyanyuki. Aruti wĩra thibitarĩ ĩno nĩ maragĩire na kanya ga kũheana mathĩna mao kũrĩ ngavana nĩguo mahote gũtungatĩra arwaru na njĩra nginyanĩru. Twĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ ũrigitani nĩ wa kiwango kĩa igũrũ mũno na nĩ ũrakinyĩra andũ othe. Oho thibitarĩ itiganĩte cia ikĩro cia thĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ iratanywo kuongererwo mahinya nĩguo ĩhote kũheana motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ aikari matũũra-inĩ. Tũrathiĩ tuongereire ũhoti wa laboratory cia thibitarĩ icio nini nĩgetha onakuo mũndũ akahota kũgĩa na ũrigitani. Ta rĩu rĩrĩa ũgũthimwo thakame, nĩ tũrenda gũtigĩrĩra no ũthimwo thakame thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe onakorwo nĩ thibitarĩ nini ya dispensary kana health center. Thibitarĩ ũyũ wa Nyahururu ũtambũrũkagia motungata nginyagia matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.